Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atũhe tũrĩanĩre kiugo gĩake kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana, harĩa tũkaga tũgathoma mandĩko, tũkomanĩrĩria, tũgekĩrana hinya ona tũgatuĩka a gwĩkĩrwo hinya kana kũmĩrĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai. Jesu erire arutwo ake atĩ kiugo gĩake nĩ mũgate kũna, ũguo no kĩmatũrie muoyo. Ona no ũririkane nĩ erire Shaitani rĩrĩa ageragio akiuga atĩ mũndũ ndatũragio muoyo nĩ mũgate we wika, no atũragio muoyo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ngai angiuga nĩ ũgũtũra muoyo ona kũngĩkorwo gũthũkĩte kana gũkahana atĩa, nĩ ũgũtũra muoyo tondũ nĩ Ngai ũtũragia ciana ciake muoyo. Amen. Ũhoro tũraria ũhoro wĩgiĩ imera cia kũharĩrĩrio. Ĩyo nĩyo ĩkoretwo ĩ topic itũ, ũrĩa Ngai aharagĩrĩria ciana ciake during different seasons of life. Nĩ hakinyaga handũ karigwo kaĩ mwathani ariganĩirwo nĩ niĩ, kaĩ Ngai ahingire bairo yakwa, kaĩ mwathani ariganĩirwo atĩ nĩ arĩ mwana wake haha. Aca, maita maingĩ rĩrĩa tuonaga ta Ngai ariganĩirwo nĩ ithuĩ, nĩ gũtũharĩrĩria aratũharĩrĩria. Na Ngai akoragwo e mwega tondũ ndarĩ step ona ĩmwe ya mũtũrĩre witũ akĩraga. Ndĩrenda tũthiĩ na mbere na topic ĩyo mũthenya wa ũmũthĩ, no ndĩrenda tũnyitane na Joe Salim. Tũina rwĩmbo tũĩ na rwĩmbo twanaina, rwĩmbo famous mũno rwĩragwo nĩ tũgũkinyũkia kana nĩ tũgũtwarana na Ngai witũ o kahora o kahora. Joe Salim, gũkinyũkia o kahora njerekeire o matu-inĩ. Ngai witũ angĩrogocwo, rĩtwa rĩa mwathani Ngai witũ rĩrotĩo. Haleluya. Gũkinyũkia o kahora njerekeire o matu-inĩ. Hey. Gũkinyũkia o kahora njerekeire o matu-inĩ, na nĩ njũĩ nĩngakinya ngahurũke na mwathani. Nĩ wega Ngai mũtongoria, nawe Jesũ nĩ mũgate, roho waku mũnyotokia, ndikauta kana nyote. Gũkinyũkia o kahora. Eh, eh, njerekeire o matu-inĩ na ndĩna manoga kinya onokorwo ngũthiĩ o kahora o kahora o kahora, mwathani ũrogocwo. Oya kwata ngĩgereka ngathĩ njega nĩ Jesũ Kristo, ndikahotwo nĩ ũtenderũ kana irĩma rũgendo-inĩ. Nĩ wega Ngai mũtongoria, nawe Jesũ nĩ mũgate, roho waku mũnyotokia, ndikauta kana nyote. Amen. Tũtikahota kana tũnyote tũtongoretio nĩ Ngai. Rwĩmbo rwega mũno rwa Joe Salim, Ngai angĩrotũteithia tũkinyũkagia o kahora. Ĩ ndũkende gũteng'era mbere ya Ngai, ona ndũkende kũhanyũka mbere yake. Reke tũtwarane nake o ikinya o ikinya, na maũndũ maitũ no megũthiĩ na mbere makĩagagĩrĩra. Imera cia kũharĩrĩrio. Mũthĩ ndĩrenda tũrore ũrĩa Ngai atũtwaraga ikinya kwa ikinya, kana ũrĩa Ngai atũtwaraga o kahora o kahora. Na nĩndĩramenya nĩ kũrĩ maandĩko twathomaga na nĩ twendete mũno kwanja twĩ Sunday school. Ĩĩ, maandĩko macio makorwo thĩinĩ ibuku rĩa Luka 2 mũraini wa 52. Nĩndĩramenya kinya nĩ memory verse ũĩ. Nake Jesu agĩkũra akĩnenehaga, ĩĩ, akĩendagwo nĩ Ngai no ona na andũ. Verse yarĩ njega mũno. Na ndiũĩ kana nĩ wakinya handũ ũkeuria verse ĩyo ĩminaga atĩa, kana ũkoria what meaning would you get from that particular verse or from that particular scripture. Tondũ Jesu one mwana wa Ngai, nũĩ nĩ angĩagĩũkire ta Adamu. No menya Adamu ndakĩrĩ mũnini, ndarĩ na ũhoro wa kũnyiha, atĩ arĩ kana agĩcoka agĩtuĩka teenager, ombirwe mũndũ mũgima. Nĩ angĩokire mũndũ mũgima, no Ngai nĩ amĩkire Jesu, nĩ amĩkire sure atĩ Jesu nĩ identify na ithuĩ every step of our life. Kuma e mwana agĩciarwo, agĩtuĩka gatondũra, agĩkinya handũ agĩtuĩka teenager, mũyuthi, agĩkinya handũ ĩkinya harĩa akinyire, Ngai nĩ amĩkire sure atĩ Jesu ndarĩ step ona ĩmwe arũga thĩinĩ wa mĩtũrĩre, thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Na reke ngwĩre, Ngai atũtwaraga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ step by step, na nĩ akoragwo e sure atĩ no matter what gũtirĩ step ona ĩmwe twarũga. Na ta ũrĩa ũkũraga, ũgakorwo wĩ mwana, ũgatuĩka toddler, ũgakinya handũ ũgatuĩka teenager, mũyuthi, ũguo noguo maũndũ mathiaga na mbere, even igũrũ rĩgiĩ maũndũ ma kĩroho, maũndũ marĩa tũratrustĩra Ngai. Angĩkorwo kĩndũ kĩrĩa tũrehokera Ngai nĩ kĩndũ fulani, Ngai akoragwo e faithful kũ make sure atĩ gũtirĩ ikinya ona rĩmwe twarũga, atĩ hatirĩ handũ twarũga. Na nĩndĩramenya ndĩraria kahinda andũ makoragwo makĩenda mũno shortcut, ĩ makĩenda shortcut, na nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, kĩndũ wĩ ũtamerete kana ũtakũrĩre thĩinĩ wakĩo ndũkĩonagĩra kĩene. Ta rĩu ũrutĩte wĩra ũgathithina, ndĩrakwĩra kamũgate kau ũkĩrĩa kana ũkĩrĩa gakima hwaĩ-inĩ nĩ gakoragwo na cama tondũ nĩ ũgathithinĩire, you have grown into it. Ũngĩkinya handũ wone nĩ waheo mamirioni na ndũramenya mokire atĩa, the possibility atĩ nĩ ũkũci waste ĩ na wage gũci take care of ĩkoragwo ĩ very high. No kĩndũ ũnguruwĩte into it nĩ ũhotaga gũkĩ value, na kĩndũ kĩu nĩ gĩũkaga na gĩgatuĩka kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Noguo nĩguo Ngai atũtwaraga igũrũ rĩgiĩ irathimo ciake, imera iria tũmwetereire. Ngai Ngai ti mũndũ wa microwave, ĩ nĩ ũrenda kũrĩa irio cike microwave pipa ũkarĩa, aca. Ngai nĩ amĩkaga sure atĩ nĩ twa grow kana nĩ twakũra thĩinĩ wa irathimo iria atũharĩrĩirie nĩgetha tũciĩgwatĩre. Ngai nĩ amĩkaga sure atĩ tũtinarũga any step, no nĩ twatwarana nake every step of the way, o kahora o kahora, ta ũrĩa rwĩmbo rũu tũraina mũthenya wa ũmũthĩ rugaga. Na nĩkĩo kuona thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrimũ nĩguo ũtongoragia ũgĩ. Ona mũgĩkũyũ nĩ aigire atĩ ũgĩ ndũtongoragia. Ũkona maũndũ marĩa mothe wekaga ma wana, ũgacoka ũgakinya harĩa ũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai ndambire gũkũhe ũgĩ atĩ ũkarigĩrĩria na ũrimũ, aca, ũthiaga step by step. Gũtirĩ mwana ũciaraga ũciaragwo akĩmenyaga gũtembea, ĩ kana gakauma nda ya nyina kahanyũkĩte, it is not possible. Kambagĩrĩria na magũa, gakambĩrĩria na gũkoma, mũtwe nĩ mũritũ, every step of the way gageka ta gagakuruma, agacoka agakinya handũ ũkona nĩwe ũcio nĩ agimara na nĩ ambia gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake o ta mũndũ wa kawaida. Ngai nĩ amĩkaga sure atĩ gũtirĩ mũndũ ũwĩkaga atĩa ũkũrũcaga kana agakĩra any step atamĩhĩtũkĩire. Na reke ngwĩre, the same thing happens na irathimo cia mwathani witũ Jesu Kristo. Ũngĩthoma maandĩko thĩinĩ kũrĩa Isaia 53 mũraini wa mbere na wa kerĩ, yugaga atĩrĩrĩ, nũ wĩtĩkĩtie ũhoro witũ, nakuo guoko kwa Jehova rĩ kũguũrĩirio ũũ? Nĩ gũkorwo ndungata ĩyo yakũrire ĩhana ta mũtĩ mwĩthĩ na ta mũri ũmerete kũndũ kũmũ, ndĩarĩ kĩrorerwa ona kana ĩgathakara ũndũ tũngĩgucĩrĩrio nĩyo, ĩkĩoneka rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩatũmire tũmĩrirĩrie. Isaia araria ũhoro wĩgiĩ Jesu Kristo. Gũtirĩ step ona ĩmwe akĩrire, gũtirĩ handũ arũgire, athire na mbere gũkũra o ũrĩa ithuĩ tũkũraga. Actually Isaia araiga atĩ ũngĩathire ũmũkore hamwe na twana tũrĩa tũngĩ, ndũngĩamuoire in the crowd, ndũngĩamenyire atĩ ũyũ nĩwe mũrũ wa Ngai. Gũtiarĩ gĩtu kĩamũhĩtũke kĩamũrigicĩirie harĩa mũtwe-inĩ ĩ kana maki ya kuonania akũrire o ta kawaida. Na reke ngwĩre, many times ona rĩrĩa Ngai aratũharĩrĩria maũndũ manene, nĩ hinya mũno tuone tarĩ maũndũ manene, tondũ maũndũ ma Ngai mokaga tarĩ o maũndũ ma kawaida. Atũkũragia o kahora o kahora, tũgathiĩ every step of the way, tukambĩrĩria kũgũa, tukambĩrĩria gũkuruma, tukenyitĩrĩra metha, tugacoka tũgakinya handũ tũgeka atĩa, tukambia kũrũgama, tondũ Ngai atũtwaraga ikinya o ikinya, ndatũkĩragia. O na rĩrĩa thimũ iria twetereire mahinda maya tũraiga nĩ imera cia gweterera, reke ngwĩre, my brother, my sister, no wone ta icereirwo, ũkona ta Ngai ariganĩirwo nĩwe, no reke ngwĩre, gũtirĩ step ona ĩmwe Ngai ekũ make sure atĩ nĩ warũga, agũtwaraga every step of the way. Na rĩrĩa irathimo ici irĩkinya, Ngai nĩ egũkorwo akũharĩrĩrie nĩ ũndũ wacio. Ndũgaci waste, ndũga waste irathimo iria Ngai egũkũnengere, because you have grown into them. Ndũgakinya handũ cinyarare kana ciagĩre bata, because you have grown unto them. Umuthi uyu nginengerwo ngari itoĩ kũ drive, reke ngwire ni ukumiananga. Why? Because tondu ndukurite thiini wayo. No ũngĩthiĩ wĩke driving school, ũcoke ũheo gakari gakũrũ ta karĩa amwe twambĩrĩirie nako gagatwara, rĩu kau ona waringithia ndũigua ruo mũno. No ũngĩheo ngari njerũ ũcoke ũkinye handũ nĩyo no wathiĩ wamĩringithia, reke ngwire, you will be heartbroken because you have not grown into it. Irathimo cia Ngai, Ngai nĩ amĩkaga sure atĩ irathimo iria aratũharĩrĩria na maũndũ marĩa arenda gũtwĩkĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, we grow into them. Ngai witũ ti Ngai wa pap. He maũndũ rĩmwe agĩkaga pap pap, gwagĩkinya nĩ gũkũhonia na kĩ. No reke ngwĩre ũhoro wĩgiĩ irathimo iria tũramũtrustĩra na maũndũ ma mũtũrĩre marĩa tũrehokera Ngai witũ atwĩkĩre, arekaga tũkũre thĩinĩ wamo o ta ũrĩa Jesu akũrire akĩnenehaga, akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ. Na ithuĩ tũkũraga every step of the way. Ũmũthĩ twĩ haha, rũciũ twĩ harĩa. Na nĩkĩo maandĩko maigaga atĩ makinya ma mũndũ wa Ngai nĩ Ngai amatongoragia. Matiugaga atĩ thabarĩ ĩ yothe, tondũ no ũcũthĩrĩrie wone thabarĩ, no Ngai nĩoĩ thabarĩ ĩkoragwo ĩkĩmĩkwo nĩ makinya ma o mũthenya o mũthenya, o ithaa o ithaa. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra Ngai atũkũragia thĩinĩ wa irathimo iria tũramwĩhokera kana iria tũkoragwo tũkĩhoya. Reke tũcokerere our brother Josalim na rwĩmbo rwitũ mũthenya wa ũmũthĩ, ngũkinyũkia o kahora. Ĩ ndikũhanyũka, ndigũteng'era mbere ya Ngai, nĩ ngũthiĩ o ikinya o ikinya ĩrĩa Ngai aharĩrĩirie, na nĩ ndĩramenya no ngakinya thĩinĩ wa irathimo iria Mwathani aharĩrĩirie. Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩ kwĩrorera na kũnyitanĩra hamwe na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Kũrĩa itimũ rĩakwa nĩ maandĩko ma Mwathani, oro hamwe kũndũnyanga nĩ irio ciakwa rũgendo-inĩ. Nĩ wega Ngai mũtongoria, nawe Jesũ nĩ mũgate, Roho waku mũnyotokia, ndikaũta kana nyote. Ngai atũtwaraga o ikinya o ikinya o ikinya kinya tũgakinya thĩinĩ wa irathimo iria tũharĩrĩirie. Ndũgakue ngoro, thiĩ na mbere gweterera wone ũrĩa Ngai areka. Mwathani arogocwo. Na mĩrimũ ĩtingĩhota kũnduria, nyonaga ngĩakana mwaki nĩ kũũmbũrĩri wa Ngai. Nĩ wega Ngai mũtongoria, nawe Jesũ nĩ mũgate, Roho waku mũnyotoria, ndikaũta kana nyote. Amen. Tũtikahota kana tũnyote tũngĩtĩkĩra gũtongorio nĩ Ngai ikinya o ikinya, o mũthenya o mũthenya, kinya rĩrĩa tũkarĩkia thabarĩ. Ngai witũ angĩrogocwo. Karathi Harlon, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ndona message yaku. Ndũkahuta kana ũnyote, Ngai agũtongoretie. Ndũgetĩkĩre kũhanyũka kana gũteng'era mbere yake. Josephat Kimani, my brother, Ngai akũrathime. Ndona message yaku, wĩ kĩrathimo na Ngai amwĩke wega na amũtuge, amũhe mũthenya ũiyũrĩtwo nĩ tha, wega wake ona ũtugi wake. Reke tũhoe na twĩre Ngai atuonekanĩre mũthenya ũyũ wothe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa tha ciaku, wega waku na ũtugi waku iria ũtũkinyĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Guoko gwaku kũrĩ hinya nĩ gũthiĩte na mbere gũtũtongoria na ũgatũkinyia hau tũkinyĩtie. Nĩ kuga tũraiga Ngai wĩ mwega, tha ciaku nĩ cia gũtũra nginya tene na tene. Nĩ thengi nĩ ũndũ wa ũrutani ũrĩa watũruta mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ũtũtwaraga ikinya o ikinya, na nĩ tũratũra kahinda andũ maregwatĩra maũndũ manene within a very short time, na tũkarigwo kaĩ kũrathire atĩa. No nĩ watũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Mwathani ndũrekaga tũkĩre ikĩro imwe, tondũ nĩ wendaga irathimo iria tũrakwĩhokera tũkũre into them o ta ũrĩa Jesu akũrire na ndarĩ step ona ĩmwe amicire ya mũtũrĩre wake. Nĩ hoya tũngĩkũhoya atĩ maũndũ marĩa tũrakwĩhokera nĩgetha makanatuĩka kĩrathimo kũrĩ ithuĩ na kĩrathimo gĩa gũtũũra, matuĩke kĩrathimo kũrĩ ithuĩ na kũrĩ andũ aingĩ, Mwathani tũteithie gũkũra thĩinĩ wa maũndũ macio. Ũtũhe grace na ũtũhe patience ya gweterera. Tondu Mwathani ndũrũgaga maũndũ, no maũndũ mothe mahingĩkaga at the fullness of your time. Kĩhe my brother grace, no he my sister grace, ũtũtongorie tũmenye atĩ we nĩwe ũtũtongoragia, atĩ we nĩwe ũkoragwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Gũtirĩ maũndũ mangĩũka thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ twĩ nawe tũtangĩhota kũhandwo, tondũ we nĩwe ũtũtongoretie. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho. Twerathimithia mbere yaku mũthenya wa ũmũthĩ, tũkahea kũrĩithio nĩwe, kũgitĩrwo na kũmenyerwo nĩwe Ngai. Ona wiki ĩno yothe reke tuone ũhotani waku na tha ciaku irĩ hamwe na ithuĩ, namo maũndũ marĩa mothe tũngĩka, Emmanueli, makorwo marĩ maũndũ ma ũhotani. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia, amen, amen. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Ngai atongoragia ciana ciake ikinya o ikinya, kahora o kahora. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete, nĩ ndĩmũhoyagĩra, na ndaheo prayer request nĩ hoyaga. Mũrathimwo nĩ Ngai na mũtindie na thayũ. Asanteni nĩ ũndũ wa kwĩrorera. Tindiai thayũ. Thank you.